Mĩhang'o yothi nĩ thararire gatagati ka mũciĩ mũnene wa Nairobi gĩtũmi arĩ mĩrũrũngano ya Arutwo University wa Nairobi magĩtetia gũcererwo gwa kĩgĩna kĩa HELB ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũraritũhia mĩhang'o ya mathomo. Ona kũrĩ ũũ, mũrũgamĩrĩri wa ngombo cia HELB Kĩng'ori Ndegwa augĩte ciringi birioni 3.7 nĩ irekereirio kũihũria ithenya rĩa wagi wa mbeca cia mahũthĩro ma arutwo, ũndũ ũrĩa ũtabanĩtio kũgerera mũtaratara wa nahau kabere, amu ũrĩa mwerũ nĩ ũrarũgamirio nĩ igoti ũrĩa kũrerĩkana ti mũkinyanĩru na mũingĩ ndwakuruhanirio kũũkindĩra. These students can tell you it is difficult to concentrate on an empty stomach. Very difficult. And no student should be forced to choose between survival and learning. Most of them now have to look for jobs while others are in classes. So the government can either give us jobs or they give us this HELB money. But hii wiki haishi mpaka HELB itoke kwa kila mwanafunzi. Nguga mothe ni hari arutwo megũkĩte gũkũ gwitũ wabici makinegena nĩ ũndũ wa mbeca cia gũikara na nĩ twame explain na mbeca icio ciambĩte kũrũgamio nĩ igoti. No na ciarũgamio nĩ igoti nĩ twahotire kũbangũra tũkũmarĩha na mũbango ũrĩa warĩ wa tene. Na mbeca icio iraririzo kuma last week na wiki ĩno akĩrĩ kĩroko gĩkĩ kĩndũ 3.7 billion ciatũmwo. Maya magĩthiaga na mbere University-inĩ ya Technical ya Nairobi maũndũ matiuma na ngũrani, arutwo na arutani makĩrũrũngana gũtetia marĩhi ma arutani arĩa matarĩhĩtwo kwa ihinda iraya. Mothe ũrĩa ũgũbangĩirwo igeranio watuĩka wa ndũhio na inegene rĩa gũtetia ministry ya gĩthomo ĩrĩa yonekete ta ĩratebeba. Our staffs must be attended to in the next 24 hours. Congress power! Congress power! Otherwise, you are not going to sit for those exams. I'll continue being on strike today, tomorrow, until the day the Ministry of Education takes the short trip across the bridge to come to TUK and address the issues we raised in our strike notice. Mwandĩki mũnene wa UASU Constantine Wesonga orĩtie thirikari kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa arutani a university marĩrĩhagwo nĩ thirikari nene nĩguo kũgirĩrĩria njikaikanio cia ũrũgamĩrĩri wa university na arutani. Secondary schools collect fees and the government pays all teachers in secondary schools. That is what we want. We want all lecturers to be paid directly from the exchequer. Bicere yatinda gatagati ka mũciĩ mũnene wa Nairobi ya mĩrũrũngano nĩ kĩonereria kĩa atĩ university imwe cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ irikĩte mũtondo-inĩ wa kwaga kĩgĩna gĩa kwĩrũgamĩrĩra, na oho arutwo makĩorota thirikari nĩ kwaga kana gũcererwo gwa kĩgĩna kĩa HELB. Ngĩribotera Inooro TV de university-inĩ wa TUK gatagati ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.